ni wikarania na ithuĩ nĩndona he mũndũ gwĩtwo Rachel Steve akauga every authority is established by God. A polite reminder is President Joe Biden is no saint and Americans should prepare for a moment of groaning before God comes to their rescue. When the righteous rule and the nation rejoices, but when the wicked rule, the results are what are witnessing in the national leadership across the world. Very nice. Ngatho nyingi muno Rachel Steve. Jabai. Ndagĩtarĩ Karo. Mũraigua atĩ atatumia atĩ Harris. Rĩu ta ithuĩ tũrasapotaga Donald Trump tũtinona nginya akĩoya wĩra tondũ we are still in mourning. Ithuĩ no tũramũona. Ngwĩciria ndakũmakia. No rĩu harĩ mũtumia gũkorwo nĩwe namba igĩrĩ harĩ wathani wa US. Ngwĩciria anga nĩtawe wa mbere. Na gũkorwo arĩ wa kĩruka kĩa ũhĩndĩ na mũndũ mũirũ. Mũraigua atĩ atatumia thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ngatho mũno. Ũhoro ũcio nĩ ũtũkenetie. Na tũkona atĩ kũrĩ ikinyũkia rĩmwe thĩinĩ wa ũhoro ũyũ ũkoretwo ũkĩrũĩrĩrwo ũhoro wa atumia kũingĩra ũtongoria-inĩ. Ona nĩ ndĩronire atongoria aingĩ atumia a Charity Ngilu, Anne Waiguru, Governor Anne Waiguru, ngona magĩkenerera mũno ndeto ĩyo tondũ it's a big step. Nĩ ikinya rĩnene mũno atĩ bũrũri ta ũcio tũraga mĩaka ta 200 rĩu nĩ hĩndĩ magĩa na kanya ga gũkorwo atĩ no gũkorwo no metĩkĩre mũtumia akorwo arĩ vice president na to mũtumia mũirũ na mũhĩndĩ wa kuma arĩa metagwo minority groups. Ho nĩ ikinyũkia rĩnene mũno na nĩ njũĩ atumia thĩ yothe nĩ makenereirie ndeto ĩno. Nĩ tũrona atĩ ti itherũ agitation ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo ũhoro wa inclusion, ũhoro wa atumia matige gũtigwo na thutha tondũ nĩ tũkoragwo tũkĩrĩ 50% of the population. Nĩ mũthenya mwega. Tuge nĩ mũthenya mwega harĩ atumia othe a thĩ yothe. Andũ marauga atĩ Njenga matigaikare riko metereire kũreherwo atĩ kana kũiguĩrwo tha. One atĩ nĩ tha cia arũme igũtũma mũgacĩre kana hau atĩa tondũ ta ũngĩrora mũtumia ũcio rĩ nĩ akoretwo ena track record agakorwo ngwĩciria honge itiganĩte thĩinĩ wa nginya states itiganĩte. Ona korwo andũ marauga atĩ ararehirwo tu kũgucĩrĩria kura cia ũhoro wĩgiĩ the black community na the immigrants. Nĩguo na immigrants. Nĩguo kũreragwo atĩ tu nĩ kandi. No ũngĩrora harĩ wathani twaga gũkora gũtirĩ ũndũ mũnene ũgũka o tohoro wĩgiĩ ũrĩa andũ airũ meciragia atĩ wathani wa Obama woka marerehagĩrwo mĩrigo haha mĩrango-inĩ. Nĩguo ũguo ndauga nĩ ikinya rĩnene mũno rĩa atumia na mũtumia ũcio ũguo waiga nĩ akoretwo athiĩte rũgendo rũnene mũno akorwo arĩ senator akorwo kũrĩ maũndũ marĩa akoretwo agĩka. Kwoguo niĩ ingĩrora ndingiuga atĩ nĩ gwethwo arethirwo arathaithwo. Siasa nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ. Dynamics nyingĩ. Nĩ koragwo ĩna maũndũ ma balance region, balance kũruta kũu race na gender. Na no ũkorwo it was part of the decision. No ona tuigĩte maũndũ macio mothe kando tuhana ta atumia tukauga atĩrĩ ndũĩ nĩ mangĩragethire mũndũ mũirũ mũhĩndĩ na mũirũ mũndũrũme. Nĩ wega nĩ marakirire mauga atĩrĩrĩ kandi ĩrĩa ĩngĩtũma tũkorwo twĩna ũhotani nĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩna mũtumia thĩinĩ wao nĩgetha atumia makaiguaga onao nĩ represented. Tuona Kamala Harris na andũ Americans mona Kamala Harris onao makona atĩ mũtumia ti itherũ no ahote gũkorwo arĩ position-inĩ ta ĩyo ya ũtongoria. Kwoguo ndigwĩciria atĩ nĩ kũheo araheirwo atĩ aragĩrwo mũciĩ njiguaga mũtwĩraga atĩ twendaga gũikara mũciĩ tũgĩrwo twĩrio mami unataka nini unataka tukupe position gani na ona ndeto nĩ njarĩrĩrie nginya thĩinĩ wa BBI tukauga mũtumia wothe nĩ arerwo rĩu arũgame atige gweterera atĩ itĩ cia gũthukio tondũ atumia onao nĩ capable. Kwoguo oguo ndaiga nĩ mũthenya mũnene na atumia nĩ capable. It is true nĩ capable
no muririkane ati mutumia ni akoragwo anyitiriire ni uguo muroneka umuthi mwi smart ingikuria thogithi iria wihumbite no kono kadroa ugucirie wehumba thogithi no ndu icio kire hau ati ciahurirwo nu mutumia ni akoragwo anyitirire maundu maingi muno make mucii maciana riu utongoria ugoka uri wa gatatu koguo nikio tugaga it is not a fair playing field tondu mutumia no nginya eciria aikie ritho aririkane muthuri aririkane ciana atanauka maundu maya ma siasa na niwonaga nginya riri kuri hindi ya election period ukona kwagia mututhurano munene muno hindi ya campaign ukuri gukoragwo ndio niwe gwitu rimwe uria gukoragwo kinya haro cio tuku mutumia ario kuria kwi muthuri we na ciana ciake koguo because of such things na tondu Ngai niwe utumbite tukorwo turi naturals na tukorwo turi ithui turatirira mucii nitugaga there needs to be a fair playing field nigetha twarikia maundu ma mucii muga hota kura mutumia hana mutongoria Nijui tuko tukeraniria na ndagitari Njoki wa mai kahinda gatari kunene nake akoragwo lecturer kuria USIU na akiro na maundu macio ma governance ni tuko tukeraniria nake kahinda gatari kunene no urari kuno Njoki rucini rwega na karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni uhoro munene urakionekanire muthenya wa ira tugakiuga na ituika kuria mwena wa America ndiwe analysis yaku tukianjiriria ehana atia Njoki ndika ni urajigua ndirakuigwa no tikuiguaga wega hau mwisho-ini rucini rwega na happy new year tutirigaine. Happy New Year Mike, horo waku mwega muno ngacokia ngatho ni gukuona onanie kuratuika ni ituika rihanikite kuria mucii wa America Biden agikioya President Joe Biden agikioya matamu ma gukorwo agitongoria bururi ucio na kwina maundu maingi makoretwo makiario na makiurio na kiuria kinene ni ugaruruku uyu uhanikite kuria America ukurehe ugaruruku hana atia Africa eyothe na muno guku Kenya. Thank you muno Cheka ni murajigwa wega tondu ni nakuigwa wega ni murajigwa wega biu okay first gwamba kuga ati ni undu tukeneire muno andu aingi ni ukiui utongoria uria urariho kwanja guku Africa ni wambire ugituruma ukone muraririkana ona maritwa tutagikiuga haha mbere ya andu Trump ni arumire andu yarumire ona Africa yothe kahinda kariho koguo ona wagi gitio uyu ni mundu urageire andu gitio mundu muiru na mundu wa Africa rona gaturi andu atuhu muno kurigana na maundu macio ta irumicio aheanire koguo gwiciria andu Africa ni tukeneire undu ucio tondu kuri na utongoria uri na ukuhe gitio continent na ni wakure kana Trump riria augire maundu maria augire au ni mabũrũri mothe kwa jumla augire uria augire turia Africa ni kindu ni ta kioro riu koguo undu wa mbere ni gitio tondu ni ukio mabũrũri ona mabũrũri makirelate kuma bũrũri the first basis kana undu uria wa bata ni kindu gitagwo sovereignty na sovereignty ni kuga ati bũrũri ni weikaritie na bũrũri uheo gitio ona ko ni kanini ona korwa ni bũrũri utari mbeca bũrũri wothe ni equal ni tuiganaine kana ni America kana ni bũrũri ta Sao Tome and Principe kana itagwo atia iria ikoragwo haria Cabo Verde ona kanyi hata tubũrũri tu hare international ciothe ciri na right iganaine ona America na nikio tari UN General Assembly othe makoragwo na kura imwe
kana nĩ America kana nĩ ona Seychelles kana ona gabũrũri karĩa kanini biũ ngĩciria. No of course magĩthiĩ kũrĩa Security Council kũrĩa matuaga maũndũ ma kũrangira thĩ, hau niho rĩu thĩna ũgĩũkaga tondũ mabũrũri matano nĩmo meheire power after bara ya kĩrĩa Second World War. Na nĩ ũkĩwe rĩu gũthiĩ gũcoka rĩu Biden nĩ agũcokia, nĩ aroneka tondũ nĩ Democrat, nĩ agũcokia gĩtĩo kĩu mabũrũri ma Afrika matarahetwo nĩ Trump. So nĩ aronekana ta agũcokia itĩo icio ciraciagire. Biden ahota gũcokia maũndũ kĩndũ gĩtagwo multilateralism, kũruta wĩra na mabũrũri, kũruta wĩra na ta Afrika yothe. Handũ ha Trump nĩ arambĩrĩirie gwetherera thiriti ya bũrũri ũmwe kwa ũmwe. Rĩu ta harĩ ũguo last year Trump nĩ marĩ na mũcemanio nguciria na mũnene wa bũrũri ũyũ wa Kenya, matue bilateral agreement. Kenya ĩtuĩkaga nĩ rĩendagia indo ciayo direct America. Na ũndũ ũcio mabũrũri ma East Africa nĩ marakarire mũno tondũ nĩ ũrona already nĩ tũingĩrĩte community, koguo tũrĩ bũrũri ũmwe ta East African community. Itagwo supranationality, tukauma nationality tugathiĩ gĩbũrũri kĩnene gĩtagwo East African community. Koguo Kenya nĩonire mabũrũri maya mongĩ nĩ monire Kenya ĩkĩmahĩtĩria mũno na ĩkĩhĩtĩria East African community, nĩ gũthiĩ kwambĩrĩria kwaria na Trump handũ ha yuge aca niĩ nyumĩte mũciĩ wĩtagwo East African community na no nginya tũke twarie tũrĩ ithuothe. Na rĩu Biden, tondũ Biden nĩ Democrat na metĩkĩtie kũruta wĩra na mabũrũri mothe, gwĩciria hau kandarathi ĩyo yahota kũrengwo, mauge rĩu makũruta wĩra na East African community kana kĩrĩa ĩretwo African Continental Free Trade Area. Turute wĩra ta Africa ng'ima ta thoko ya Africa. Kegurio o hanini Njoki na nwekaga nĩ kwaria ũhoro ũcio atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta agĩthiĩ makĩgĩa na mĩario na mũndũ gwĩtwo Trump, akiuma gũkũ akiuga nĩ Kenya ĩrĩendagia indo kuma gũkũ ĩkenderia America. No East Africa yothe ĩgakĩigua ũru, mabũrũri marĩa mangĩ makaigua ũru. No kũngĩgĩtuĩka atĩ Kenya nĩyo ĩtuĩkĩte ĩrĩgucagio thutha nĩ aya angĩ, ngwĩciria ndũkuona ta harakinya handũ Kenya ĩrũgamĩtie ĩta bũrũri ĩkaigua nayo ta ĩragucio thutha nĩ mabũrũri maya mangĩ tũrigicanĩirie, andũ makaremwo nĩ kũruta magũrũ ngonia. Kuruta magũrũ ngonia, I like that. Ũcio nĩguo thĩna Kenya na East Africa ĩkoretwo naguo kuma tene, ona kuma rĩrĩa East Africa ya collapse rita rĩa mbere 1977. Tondũ rĩu Kenya ũguo rakiuga ĩkoragwo ĩrutĩte magũrũ ngonia, nĩ capitalist, nĩ bũrũri ũkoragwo ũrĩ na mathaũthau ũngĩ compare na mabũrũri maya mangĩ. Koguo ona rita rĩa mbere rĩrĩa community ĩno itũ ya mwena ũyũ ya collapse, ũcio warĩ ũndũ ũmwe. Bũrũri ta Tanzania na Uganda maugire Kenya nĩra benefits tondũ already nĩ bũrũri ũthiĩte na mbere hanini kũmakĩra. Na rĩu ona thaa ici nĩgetha East African community ĩcokio ũndũ ũmwe maugire magĩrĩirwo kwarĩrĩria nĩ ũrĩa Kenya yakĩrĩ namo yarĩ mbere gũkĩra mabũrũri marĩa mangĩ rita rĩu mbere ya collapse. Na ũgĩtuĩka rita rĩrĩ nĩ nginya mekire mikakati structures nĩgetha ũndũ ta ũcio ndũkahanĩke, na nĩkĩo marakarĩte tondũ Kenya ndĩrarora we ũngĩkorwo brother ciaku kana ciana cianyu, we nĩwe
muge makiria wina besha makiria in the spirit of ta Africans uria tugikaraga ndwagirirwo gukona muhahi muno nwagio kuroraga andu anyu kauga heo kindu nawe ukihaha mbere tukihanane riu hau niho hararehe thina no riu ngwiciria ona East African community ndigukorwo iri ya bata muno ningi Kenya niyo yari ya bururi wa mbere gusign African Free Trade Area thoko iria igukorwo iri nene fiu ya Africa ati rucio Njenga kana Waihura wenda rucio uroke ugere ndikaraga Nigeria no kuroka Nigeria no kabriria kwendia indo ciaku ku gutare visa gutare work permit kana maundu maria makoretwo ho koguo undu ucio ni twagio gukenera muno tandu wa Africa tondu no ni thoko ya 1 billion koguo wenda guthondeka kindu giaku riu thoko to andu aria marari 150 million a East Africa riu uri na thoko ya 1 billion people. Very nice. Jabarida. Hihi ndagitari haradu maroiga ati ne gikeno tu kia meruke andu gwiciria ati tondu Joe Biden yoka ati riu Africa ne guteithika no ongira kwina thomi tayo maugaga ati Africa iteithikaga riria wathani wa Republican wigiteini ucio ni undu umwe namba igiri ungirora thiini wa thi kwina kiundu kiroka tau East Africa harano ni ndio kana ore wathi uguo Njenga ugathi uguo nginya Rwanda ukona ore warorwo Uganda no ukona ore warorwo Rwanda ukona ai no twera kugena ngwataniro kiki ugazo kerwa atiriri ungirora kuma ria America yahurirwo 19 gwicia kwa ria 2000 terrorist attack na riu ucoke urore uria ambiririe kuga riu uria muthuriti Trump araugaga American first ucoke uthie kumwena wa Ngeretha ukona makiuga Brexit riu ni twaremwo ni guikara tari ni ukuna riu andu marauga ni ka mwene ati twahota gukena Joe Biden auka no policies cia Trump athie na mbere ona cio tondu ithuĩ turahurwo muno ati twathukia mabũrũri maitũ ma Africa tutuikaga aguthie kwene gwiciria kuu nikuo tugutheremera hi hari maundu ma mothe ri tugwika atia mabũrũri maitũ community citu twithondeke ithuĩ tutagutinda tukiugaga ati uhoro ageni hau Waihura ni mabũrũri riria tukoretwo na utongoria wa Republican reke ona utongoria ti wothe tondu wa Trump ndunagiteithia muno wa Bush ni ateithirie Africa na maundu maingi muno ti maundu maingi no maundu wari wa bata na undu ucio ni kuruta mbeca iria cietagwo cia PEPFAR Presidential Emergency Fund mbeca iria ciambiririe kurihira andu ARV Africa no arikana hari kwari hindi andu makuaga muno ni undu wa HIV tondu dawa ciari na goro muno no Bush riri okire ni arutire iyo Presidential Emergency Fund etagwo PEPFAR na hau niho mahotire ni hori watwikire ona riu ona wina HIV no uthie kana AIDS uthie thibitari na ukaheo dawa free ni mbeca iria Bush ma hotithirie kuriha dawa icio koguo utongoria wa Republican no dikiuga wa Bush dikiuga wothe kijumla tondu kirora utongoria wa Trump uria arasupportaga no kurua na ekinae countering violent extremism maundu mangi yi dara support maundu mangi no kurua na ekinae na reka goguo niki tondu ni rateithia bururi wake ti tondu ni aramuteithia tondu America no nginya irwe na ekinae aria mari kwanja Kenya na Somalia nigetha matigathie meke undu uria mekire mwaka wa 2011 riria Osama agithire kuria na kimaikiria bomb yoragiria andu aingi koguo America ni defensive
ona Biden maundu mahota kwa gucenjia muno ona twakena guku tondu uririkane thaici ni undu wa corona America irina nditi muingi na thina muingi andu 400,000 makuite na Trump ni ukio ndarari ona aretuaga rimwe corona ndirikuo dana manage murimu wega. Okay. Notana thie Obama tondu marakena Kamala Harris ni agioka ni mutumia ni mundu muiru riu twari na nyauthi tuge uguo president ateithirie ate Africa tondu gutuikaga andu aingi muno nyauthi cia hundurwo muno professor cia cokio Africa hede ya Obama na Obama ari president riu andu makauga wagukorwo no gikeno tu kia mathara no policies cia America no cio Biden aguthie na mbere nake nacio riu na hau niho twagirirwo tondu ona tukikenaga ri tukarora kweli Obama uyu witu ri ni atuteithirie ko tukaga ari witu niguo akire witu tondu ithe akire mujeru wa witu no ona to witu of course Obama ona ni Africa yothe tondu ni muiru augaga ni witu no ngirona Obama uteithio uria ahire Africa ndwari munene ungiriganira na wa Bush Junior. Bush ateithirie Africa ona makiria ya Obama ni ateithia ahuri biashara a America aria mokire okone mukuririkana conference yari nene riria Obama okire akigia na conference arehire ahuria biashara aingi muno America na niyo mambiririe biashara nyingi cia ino tureta green energy guthondeka kiria migunda ya solar na kwenderia thirikari itu riu nora ni biashara ateithirie nyauthi itohure biashara ona tinya uzito ndona nyuthi citikire besha America no America agiteithagia na ndio ninde andu aria mari besha America ni Jews athungu aria maumire Germany na Israel aria maumire Germany tondu Israel ndiagithondeketwo hindi iyo choko 1946 the second world war alafu magigithondekerwo Israel riu acio ndio mara benefitire na Obama ni arakiambiririe program cia andu anini iria etaga yani youth something leadership nigetha ati Africa ikigie na atongoria mari na miaramano mareci matakuia bururi na trainete yatwarete andu aingi America kuma Africa andu anini magathome uria magutuika atongoria no ne twagirwo na ningi kuragia maundu macio no nginya tuthie America nigetha tukamenya ni atia tugutuika atongoria a mabũrũri maitu na turi bũrũri different twagirirwo guthomera guku tukorwo na atongoria ega Africa tungirora tungimenta tungirahe andu anini ukamatwara kwa mutongoria ona to aria makoretwo andu ega mataraia bũrũri magaikara nao makamenya utongoria to nginya tuthie America tondu America tugubundithio maundu tuke guku na tutikuota rimwe ku apply maundu makwao Carol urari kuo ni wiriga kuo uracokire just the other day do you kind of feeling area echo na muno ukona mundu muiru ni dronire senator mwakiuga ati moko maria magethaga baba nimo marokirire marathi guikia kura aratuika senator mundu muiru feeling yake hana atia kou tondu ni ndaigua tha muno riria Africa irona Harris haria mageci na wathani wa Biden mageciria maundu ni megucenjia ni kurikana hingo ya Obama riria Obama tuikire president Nigeria yaheirwo 7 days national holiday na hatire kindu ona kimwe magunikana wathani goko bururi utwaraire utuku ona andu maitho matunihite no maretagirira ati mundu hana ta wakihita
niguo mecira nĩ feeling ĩrĩkũ ũratigire kũndũ kũu maraigua atĩa niguo njuge wa mbere andũ airũ nĩ makenete mũno no makiria magikeno tukirora ndeto ici cia America wega ri nĩ cionetie thĩ ng'ima mũgayũkano ũrĩa wĩkuo America for the first time in the history of America nĩ turamenyire atĩ America kwĩna mathĩna maingĩ kũrĩ ũrĩa matuonagia tondũ rĩrĩa kwĩna ngahĩha Kenya moka gũtũthomera twĩra ũrĩa tũbatiĩ gũikarania na rĩu rĩrĩa kũratuĩkire nĩ gagũtemanwo maragayũkanire mĩena yerĩ mambĩrĩrie kuga inyuĩ mũrĩ airũ na inyuĩ mũrĩ athũngũ na ũngĩrora ta CNN ira andũ ona nĩ maraitaga maithori andũ airũ nĩ gĩkeno kĩnene nĩ kũigua atĩ nĩ gwacoka America nĩ yacokerera na maramĩta sanity na tuge o ũguo ndagĩtarĩ oiga kuri difference ya ũtongoria nĩ tuge ũtongoria wa Trump tiguo ũtongoria wa Republican ndibati gũkuo atĩ ũguo nĩ Republicans yothe tondũ ona rĩrĩ kũrakirio kura thĩinĩ wa Senate nĩ ũronire senators a Republican marũgama na maregana na njĩra cia Trump njoke njuge ũhoro wa the free trade area wa mbere na nĩ ahutia ndagĩtarĩ nĩ ahutĩrĩria ũhoro wa the free trade area njuge harĩ ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya tũtige gũkuo nĩ hũĩ ya America no atuĩka president kana no utanatuĩka president tucoke twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ president ũrĩkũ ũngĩkorwo agĩtũthikĩrĩria na atũrehere ũteithio ũrĩa ũngĩhota gũteithia mũndũ ũrĩa ũrĩ thĩ no teithio ndauga ũteithio ndirauga aid ndirauga ũteithio wa kũheo na nĩkĩo one of the things njokagiria mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho nĩ atĩ nĩ athire akĩra Trump ũkatwaranĩria ithuĩ tũtikwenda atĩ Kenya tuĩkaga atĩ no mbeca tũheagwo cia HIV tukaheo mbeca cia malaria tũheagwo mbeca mĩaka ĩno yothe na the thing is ũrĩa mũndũ athiaga ũrĩa bũrũri ũthiaga ũkĩheo aid noguo naguo wagaga gũkorwo ũkĩrũgamia no ũkĩhota nginya kũiga mbeca kĩgĩna kando tondũ nĩ wetereire ũkaheo gũkagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo dependency na Kenya ndĩkwenda gũkorwo ĩrĩ dependent mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ athire akĩra Trump ithuĩ nĩ tũrenda gũka metha-inĩ tũhana partners tondũ tũtirĩ athĩni ũguo atĩ kwĩragwo atĩ rĩu tũrĩ athĩni tũkage tũmũturagĩrie maru mũtũhe mbeca nĩ tũrenda gũka tuge atĩrĩrĩ no twarĩrĩrie ũhoro wa wonjoria no twarĩrĩrie ũhoro wa trade between Kenya na America na rĩrĩ ambassador ũyũ gwetwo Kyle Makata arathire State House kwĩra kuga kwa hedi mũtongoria nĩ arauga nĩ akũrũmĩrĩra ũhoro ũcio wa free trade area thoko ya America is the biggest market in the world ũngĩrora bũrũri wa America nĩ maita 17 size ya bũrũri wa Kenya population wise wena andũ 279 million maita gwĩ matandatũ ma population itũ koguo bũrũri ũcio thoko ĩngĩhingũrwo mũrĩmi ũrĩa ũrarĩma hash avocado kũrĩa twetetu kwa mũthuri ũyũ mũthuri ũrĩa nake ũrarĩma kahũa na mahũa ma beniko rĩ nĩ ona thoko ĩtahana thoko tondũ kĩrĩa kĩgiragia thoko icio ihingũke nĩ ngero ici ikoragwo ciĩkĩrĩtwo ũmũthĩ ũyũ ũngiuga tũnyitane nawe tuge twambĩrĩrie kambuni ya gũtwara beniko ĩyo wauga America ona beniko ĩgĩkinya ĩgĩkorwo yanogire nĩ kũrũgithio ngerwa thiĩ na gũkũ nĩ tariff coka ĩkatĩa quality na ma license maingĩ koguo it is very important ũguo mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta arageria gwika na nĩ ekĩte agatuĩka successful na bũrũri wa UK atĩ ũmũthĩ ndĩraragĩria mũthuri ũruta wĩra wa kũ export avocado cia hass wĩtagwo Mofam nĩ wa kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ na nĩ aheana nginya seedlings aranjĩra kũndũ gũgwĩtwo UK maingĩraga ona no ũkue avocado nginya na ikonia no thiĩ wendie na mũgongo na mũgongo na ndũrio no kũrĩ thoko nyingĩ tarĩu kũrĩ thoko ĩgwĩtwo thoko ya China mũnene nĩ athire akĩmĩhingũra no rĩrĩa mũnene ahũndũkire China naguo ũgĩcoka ũkiuga atĩrĩrĩ aca avocado iria tũratwara rĩ nĩ iroka ciĩna kagunyũ aca mũgacirehe agamucire hale cire frozen na ciũke injue what story is that nĩ ngerwa icio atĩ ithigwo gũthitha na icioke ire frozen
iremithia itari kuria iri njoke njuge wira uria munene especially wa kuona opportunities icio uri na magavana agriculture ne devolved function Girigasha ekwa governor na ne fully devolved ono okorwo mbeca itikiri cia rumirira function yorumagirira ifati kurumirira na bia mbeca itiri nituge mbeca no iragiuka no uhoro wa gu seek opportunities icio mugathe athi ahingura thoko teo ni wega magavana muno maria governor a central region yes guku kuri na Girigasha magathie thoko ta icio nigetha magatie up deals tondu riu uria thirathie irathie itongoretio ni thoko tariu ni uraiguire South Africa mauga atiriri tutigwenda avocado cia kuma kundu gugwitwo Kenya tondu itira meet quality area riho ya pesticide exposure ya maundu mangi maingi koguo ni tufati tuhana ta county governments tugathie mavururi macio ugatie up deal nigetha uyukona oko ni seedling cia avocado raheana kana ni extension services ugakoragwo ukimenya ndirakuria avocado ici cigathie thokona ginya ugakorwo utaite up ginya maundu ta mabei nigetha wona murimi agakoragwo akimenya atiriri ati ti uhoro wa pata potea tu hamwe ti uhoro wa pata ni tuthia tukamahe avocado ni githukio oria gugathie ndi wega tuthie thoko-ini ici cia hingurwo ni president tukarumirira na ithui tugathie tugatie up deals nigetha tukamenya tura producera thoko iriku no uhoro ucio wa free trade agreement ni ndira hope na ni njui president witu ni muhe kindu gigwitwo witikiriku munene muno na ni muhe favor na nikio thiini wa thi na nikio wonaga ginya hindi ya Obama matiari uthu Trump woka thiini wa sub-Saharan Africa tiga country area tiga Morocco no ni ara consider tukorwo twina free trade agreement koguo president witu ni muhe favor ni njui ni aguthie a visit Biden oro wa free trade agreement ako kuri undu utafatie kurekwo urire ni horo ucio tondu ni ukuguna arimi aitu atakuria gwitu Nyeri ni muoy horo wa kioneki kia ndagitari wa home wa Gakuru kuruguria reri yo yaruguririo nigetha tugathiaga gicagi tukiroragira mutito tugacoka Nairobi yaruguririo tukiroraga no wega no ni kwenda gukorwo egispa economic activity ikirehe igicokia ciringi muhuko ire tarano ikihonokia ciringi ya murimi uri orarimaga akaigirira avocado ciake gari kanta igathi Mombatha ikamu cost besha nyingi thoko ici kihinguka ri infrastructure no ni njega muno na negenaga ni ndu uria nyonaga maundu magikika foresight na tutiramona riu na ni njiraga andu ona hindi ya Kibaki ni twanogete muno gwikinya tamu ya mwisho riu ni no ukirakiraga ki kuri maundu maingi muno marekika magacoka moneke benefit through that riu tungithie tuhana county government to improve extension services citu andu mahote gu produce value na irio quality cigirirwa konirerio hau kanini kega hau caka cioke cikurukite iria iraingira ndege-ini Nairobi cingire thi Mombatha ithie Mombatha kwina assured market murimi ni akugacira na ni wega turage opportunities ici koguo wira wa Uhuru ni arutite wira wa governors niguo ukwenda urutwo makiria nigetha twehere thiini wa gitego giki kiragwo kia agriculture urimi wa agriculture ni ugathi ukarima uguo my brother uga githukio urimi utari githomo tuthie no tari na muvango tuthie tuingirie agronomy ni urimi uria ukoragwo uingiritio Girigasha no kaigirio economics ukerwa atiriri ndukwenda mugunda munene ukwenda ka mugunda kanini no ka maximize go example kuri mundu uri bushes 100 cia kahua imuheaga kilo 8 o bush itina inyanya itina 100 imuheaga kilo o 8 ciothe o gitina ikamuhe kilo 8 ucio aragetha kilo 800 kuri na kiongi wina kahua itina 200 o itina kiramuhe kilo 2
ucio aragetha kilo magana mana hari riri no rarima urimi uria wa bata na kibaki kuri kaundu atwiraga na ndiukana muririkanaga agitu challenge agituria atiriri mundu ungiuria murimi akwira ni ndi ng'ombe ta 30 na nä mä tika i mä theri ng'ombe icio ona nä we iratwara hathara ikamagwo iria 15 ĩtagwo mĩgoco ĩkamagwo na buraithi ikamagwo na buraithi rĩu nĩ tũkwenda twehere gĩthomo-inĩ gĩkĩ kĩa ngirigaca tũthiĩ kĩrĩa kĩa agronomy tũcoke tũthiĩ kĩro kĩu kĩngĩ kĩa agribusiness nĩgetha mũndũ akĩingĩra ũrĩmi-inĩ araingĩra ũrĩmi-inĩ arute urimi wina githomo na githomo kiu kiraheanwo ni county government akwo ni county government tutware extension officers aitu magathomithio na njugire atiriri turute wira na thoko first kuri andu njui mathiaga magetha thoko akwo ni ta cia avocado mundu uri onakugurira ona ni akuheaga free extension services o agoka ground akaruta extension workers aku urikiraga CAN iganona ndugakirie kiwango giki kia pesticide nigetha maciaro maku matikanage thoko so we need to work with the market first traceability na traceability muno kahua ni kari maundu macio kogwo we need to work with the market first na twethe extension akoni extension workers ruta kuria gwitu county ya Nyeri ni twarekirie kuona extension workers aigi aitu marekeire towards retirement gwethwo mbeu njithi ikorwo iri extension workers now matrainwo wega matrainwo for the market not yet go train ati kiudutho ati tondu kahua no kukeragwo tu matrain na kahua na no ukore uthi yerekeire towards macadamia na towards has tondu ni gwetho kwerenda so those are some of the things direciria tubadi uko tugicirira ndagika imwe ndecia tuikirie o rathandero tuikirie na ndrona aruto aingĩ muno international relations makiuga ni marakena muno mundu gwitwo Njenga wa Kung'u kuma kwa mbari ya Kihara asante sana akauga nwekaga ni kuhutiria hau ati ha individual leadership akauga about American leadership benefits to Africa I think it all depends on individual president na akauga ni kaida kangi nake president Uhuru Kenyatta okire acokio kuo athi aririe Biden na mwere kiria giatumite magie na mitaratara yo tuikirie coke kaida gatari kunene ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũri twĩna ndagĩtarĩ Njoki wa maĩ na ndero ndagĩtarĩ Njoki wĩkĩre auto rotate nĩguo ndero mũndũ gwĩtwo Brandon gũkũ nĩ horo ĩgiĩ mĩtambo na Njenga nĩguo ona nĩguo tũkwaragia na mũthuri ti Karanja ngamwĩra rĩu Karanja ũngĩndehera mĩtambo ndĩo harĩa rĩ ĩtonjarie ndagĩtarĩ Karo ona tugerera hari maundu macio mothe ri ndigato kwina andu aingi muno ndirona marenda gite gia president gwiciria no twenda kumenya foreign policy ya mundu China ri mena do billion imwe ugutaga thoko ewa atia turero by 2050 Africa igakorwo ina do billion igiri riu no kinya twambiri kuga riu ni tukweherera ciitagwo siasa cia muthirego ici siasa cia ho na cia ukabira na cia ki no kuge mundu wothe urenda gwathana bururi wa Kenya ri meciria makuma EU kana Brexit mahana atia niguo itondo ni guthomeire na ku no kinya na discussion ino riu ningi eherio iharo itwarwo mishamanio teno twena gwa kana thini wa universities twarau ndaigua ati murautithania wira na university ya Kimathi University no kinya twehere gikiro giki gia guku thi twambiri kuga thi ihana u community ri ino ya East Africa ni arema icon ya arema ri gwika ati gwetha ndunyu ingi kundu kuki one mwikwe ugaga atiriri mundu taceraga augaga no nyina uyu gwika atia kuruga kogwo uria ukwenda gukorwo agiathana Kenya ni very important akorwo agituhe ogwo wauga hari arugameire thiini wa foreign policy tondu kuri countries na ni wakorwo wagweta country ta China ungithoma history ya kinya climate change
riria kwathirwo Copenhagen mwaka wa 2009 na gugituika ati ni gukuigwo kigina kia 100 billion every year ya gutumagwo mavururi maria matari na gas emission, carbon emission, mavururi ta Kenya na mavururi ma developing countries. Fururi ugwitwo China na Brazil ni marehire thina munene muno. Na ni ndirikanaga wega muno Hillary Clinton niwe wokire akiuga US ni gwitikanira no horo cio wa mbeca ici cia climate change itwaro Africa tondu andu aria mararehe thina wa global warming ni China, ni US, ni Russia, ni mavururi macio manene. No effect icio ni itukinyagira ukaigua ni kwagia El Nino ukaura ukacokererwo ni La Nina gukara ningi wona gutituire kumenyekaga kimera by the way ndiuka ni muikagia ritho gicagi ni tuhandithagia ona ni tuheanaga mbeu cia waru na cia mboco wacoka ukaura irio icio ciothe ikorera koja mbura kauro ria yerekeire kugetha bas kana ni urona uria kurathie na mbere Baringo. Baringo is submerged uratuika ati Lake Bogoria na Lake Baringo ni kunyitana. Can you imagine? And soon enough ithi nyitanite ogwo cio Elementaita ogwo Lake Nakuru kinya riu niguo ndakwira ko wina front maguta niguo wabe iyo ni global warming. Na riria mavururi maya metirwo maciririre China ni waregire ugicoka gwithie makihuruka kinya mwaka wa 2015 gugithio Paris na gukigia na agreement iretwo the Paris Agreement ya kuga mbeca iciri ni twethe uria tugucimobilize na China igikirwo on the spot tondu nio matongoretie na emissions magikirwo on the spot. Kwa the next president wa Kenya no ginya twiri atiriri wa mbere China mumenye twi muhuko-ini wa China as we speak riu iratuthandira ta njugu karanga as we speak riu twina thiri munene muno wa China. So how you deal with China going forward riu uhana ta president no ginya ukorwo wina ugi ukirite wa Suleimani no kire ukimenyaga ati ti andu makoretwo mari hamwe na thi yothe muno maundu maguteithiriria Africa toguo ndauga climate change na ginyagio muthi ndigwicia ni kuri kwagea na conclusion ya horo ucio wa the climate change fund. Koguo it's important aria maraganira giti gia president gukorwo magiciria wa mbere uria magwika na thire tondu mundu mwina thire nake ningi ndungikimuikia muno ndungimuikia muno no auge kijokerie mbeca ciakwa thire na tutire nacio. Koguo it's very very important tumenye haria bururi urugameire na uguo ndauga ri bururi ni mutongoria waguo tikia makiria gitongoretie ndirehoka Biden ne ukorwo ari president different kuri Obama kwihoka oguo Trump na Bush Jr mari different koguo ithi nigetha tutige gutinda tukiuga ati ni turakenerera Biden ni aroka ni tukenerere riria tukamenya uria merana na mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta muno maundu macio ma trade ma wonjoria maria mangiteithia murimi uri haria thi ni Joki tugithie na Joki kwina maundu maria Joe Biden aragwetire wa mbere ni re-engaging oro wigie World Health Organization na oro wigie unified oro wigie response ya COVID na uhoro wigie moratoriums ciigie arutwo na mathire uhoro wigie Paris Agreement na muno akoneka ta erekeire hihi guthie mugarutoria Trump hiara ndiraga na maundu megie climate change uhoro wigie census order na Muslim ban na ati arugamie ruthingo mundu ni tokita gututharia okita gutharia wathani witu wa Trump riu kiuria ni ati onake eka uguo inake uri goka thutha wake ri itogwa geka halo wathani wa Trump Biden gucirio na mwaka wa mbere akuhuthira mwaka ucio agitharia
maundu maingi ni ukiwe ona Hawaii o ithuĩ nĩ Hawaii no o mauma kĩroko anga ira rĩrĩa araheirwo wathani already nĩ arathire na aratharia maundu ma ũrĩa aithiramu Trump araregete maingire America kuma mabũrũri maiganona ta Sudan, Somalia ta watho ũcio nĩ ũratharirio oho nĩ Hawaii kana nĩ kĩroko Biden atuĩkire president Hawaii ũcio nĩ ũratharirio ira kĩroko America koguo mwaka ũyũ ngwĩciria mĩeri ĩno ya mbere ya gatandatũ Biden akũmĩhũthĩra agĩtharia maũndũ marĩa Trump arekĩte magatua America thũ ya mabũrũri marĩa mangĩ mathĩ nĩ ũkĩũĩ nĩ harĩ mũndũ ndaigua hau harĩ comments na mũkiuga atĩ mũno nĩ individual president kana president mwenyewe niwe ũkũdetermine ũrĩa ũgũthiĩ na no nyende kuga atĩ rĩu ĩno nĩ America na nĩ wega rĩu kuona difference na kwanja ithuĩ andũ a Kenya tondũ nĩ turauga atĩ nĩ twagĩrĩirwo kuma siasa cia atĩ mũtongoria nĩwe ugaga ũrĩa gũgũthiĩ tucoke presidency ĩrĩa twĩtaga ideological tondũ nĩ kũrĩ maũndũ ta rĩu Trump areka na mahanaine na marĩa Bush kana Reagan andũ arĩa marĩ ho o the Republican mekire na maũndũ ma Republican tondũ Republican metĩkĩtie biacara metĩkĩtie bũrũri wao wĩtagwo nationalism na nĩkĩo ona Trump rĩrĩa ambĩrĩirie campaign augire make America great again. Shokia America harĩa yarĩ na Trump ona arĩ mũru na maũndũ ma nanja nĩ arateithirie gũkũria economy yake mũno ũngĩcompare na mũndũ witũ Obama akiuma economy nĩ ambĩrĩirie gwĩka atĩ decline kana gwĩtagwo atĩa gũcoka na nĩ anjĩtie kũharagana rĩu ona Trump ĩtiho agĩcindĩire Obama tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo andũ marĩ na mathĩna maingĩ na Obama agĩũka akĩmera Trump agĩũka akĩmera make America great again tũgũcokia bũrũri witũ harĩa wagĩrĩirwo nĩ tũgũtiga gũthiĩ tondũ na kiuga we ndarenda ona kumenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere nja wa bũrũri na kiuga maũndũ mothe matarateithia ni hitilafu ya kimitambo no ni njui kwĩragwo indo ici ciakĩtwo na moko na moko ma andũ marĩa mehagia no hau no ngwenda ni maũndũ mothe matarateithia America gũkũra sorry about that nĩ kũrĩ andũ marageria kũhũrĩra thimũ ngamanyona nĩ matige harĩa hothe marĩ meterere tũrĩkie Brandon aranjĩra ũhinye kĩndũ gĩtagwo auto rotate nĩguo tũhote gũkuona wega twakuona ũinie nĩ ndĩrona nĩ nyinĩtie rĩu rĩ ũngĩthondekaga reke njarie nĩ ũndũ wa time njuge atĩ Trump ĩtagwo atĩa Republican rĩ na Trump nĩguo erire andũ a America nĩ ngũcokia bũrũri harĩa warĩ na nĩ ngũcokia mũno maũndũ marĩa matarateithia economy ya America nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũtigana namo na maũndũ mamwe nĩ ta macio Waihũra arauga ta Paris Agreement Paris Agreement nĩ ĩrĩa ya kĩndũ twĩtaga climate change kana gwĩtagwo atĩa climate change maũndũ marĩa matũrigicĩirie environment na mũno gũtuĩka rĩu thĩ nĩ ĩrahiũha Njoki ndero
tuikiri o hanini ukorwo wa weka nyamwe gwitwo auto-rotate na ogithondeka wakairia tucokete kuri we Karo hau ndiri twakorwo akiuria ni turonire asaina arari na kiova kinene muno kia maundu hakwi mugwanja maria aragirirwo no gukorwo agisaina na kuri revoke maundu maria Trump executive order executive orders icio ugicirora to ni njui nurikeire muno na maundu ma international relations meuko magicenjia atia muturire wa America na thi ona tutanathi ha America ri maundu macio mothe ni ndiramarorire na ndirakururira o maundu maria mangihota gututeithia tondu no wega tukambagiriria muci muthwari ugaga mwamba ngoma vuta kwake no wega tukambia tumaundu turia tungituguna undu uria wa mbere ungituguna ni horocio wa climate change na ku revoke decision ya Trump ya Paris Agreement tondu na ni kuri mundu uroragia iratiriri turabatara mbeca ciake cia climate change juge atiriri mwaka wa 2014 president ni appointire body ya Geothermal Development Company GDC kuria twahetwo mandate ya kugarurania energy mix kuma gukorwo turi reliant on hydro tukorwo turi reliant on geothermal wega wa geothermal niki wega wa geothermal ni ati ndiri pollutaga is not a pollutant ndiri carbon emission na riu tugithie na mbere o uguo ku invest thini wa geothermal even our carbon emission nego kathi no ndirikane Kenya ni sainite kindu gitagwo national determined contribution na tukauga by 2030 ni tugukorwo tunyihitie carbon emission itu by 32%. That is a fact ni tusainite mundu cio aroragia tiriri to why do we need the money to be invested for instance in geothermal reke ndaririo riri uiguaga ati ithima cia geothermal ni ire njuri kwejagwo githima gikaitirirwo bilioni ta 2 na ni gukoragwo gwikitwo study iria citagwo topography na geographic studies no riri riothe mureja mundu ndakoragwo ena uhakika wa kana ni mukuona steam no igwa bilioni 2 ni ciathi ni thirikari iriku ingihotaga kuitirira mbeca ta icio na mutire sure kana ni hakuma kindu na a private sector matigehutia kweja marima kweja ithima icio 2 billion down the line na mutioi ni pata potea na kana kuri kundu guthie ukore kwina steam no de tijiganu go propel kiria etagwatea turbine kogwo nikio kwendekanaga mbeca ta icio cia climate change tondu icio nicio ingioka cirute wira ucio wa pata potea ire grant kana ire uri ungi ndigetha kuoneka geothermal tukorwo tuteithio kunyihia carbon emission itu tuhana ta bururi kogwo reke njuge maundu macio ma Biden maundu mere maukorwo makiguna bururi wa Kenya ni mbeca icio cia climate change na climate ni hutanagia nginya na health kuri mbeca ciokaga cia USAID igathie into the health sector ona kuri andu mandikitwo marihagwo mushara ni USAID in county governments manases na ariagi mbeca icio ni turona Biden with his bid ya gukorwo ati ni champion wa climate change ni gukorwo igicoka ndiraririe conservator general witu Hawaii aranjira kumaria Trump aigirire mbeca iria ciokaga ciothe cia regeneration na reforestation program cia Africa ciothe ni cia tinukire kogwo ni gukorwo na tondu ni undu Biden ekirire kone ni tobiko igirahia the make sure ati ni Kenya niyo ya mbere wikia proposal mbeca icio icoke nigetha andu aitu mateithike na nigetha reforestation program yambiririe kuri another idea ikora etagwo carbon ya ku reduce carbon etagwo carbon credits ati uhandite muti tariu ndiri kurauraga ni ndiraheanaga mitukanu miri mikima na gacoka ngongerera has tuongerera has ni undu wake ungithiune mugikuyu umwire thiu kahande mikimenori akuragia
ndahanda arabu mukimari ndituira ciana ciakwa ngarange hwa-inĩ he mũtunda nditherũkia thubu he mũtunda nĩgetha ngarĩaga gatunda rĩu tũmaheaga akorwo nĩ haci tũkamahe 2 na mĩtĩ ĩno ĩngĩ 3 tondu matirona value ya gukorwo uhandite muti ucio na value iyo ni koragwo ikiritwo kindu gitagwo ni koragwo ina ihana ta shares ogwo stock exchange gukoragwo kwina share ikaheo kindu gitagwo carbon credit wewe agikorwo we murimi ogwo ni njui ni muritu ni muri migunda kundu muga wakwareke jihurie mitiri wakorwo ni urarihwo ni thirikari patri ni urarihwo mwaka wothe ukorwo wina muti ucio na mbeca icio ciumaga thiini wa fund iyo igwitwo ya climate change nigetha ona ithu turahanda miti andu makona value ya ukorwo ni urahanda miti muti ucio onaguo gatheria riera so it's a whole chain ufati ukorwo ifati ukorwo ikimonetize nigetha mundu uria wa kawaida on value hari hangi of course ni rules icio cia immigration na gukigiria aithiramu gukorwo magithia America then ifati gucerwo ugwe hana utari kurorwo ati ni ukurorwo wewe mundu muiro woka guku gwika atia we muithiramu woka guku gwika atia ni gwikwo scrutiny iria ikifati gukorwo iriho no the ihingurwo nigetha ona andu mahinguke maitho tondu ceracerete kundu kuingi mundu ni ahinguka maitho kona uria maundu mekagwo uge challenge nawe uria maundu marekika kwanyu muci no kahota ku improve those are the two important things maya magedrona ta maraguna mostly Americans na ni hana diji wa Nyeri deke jarie maundu maria maratuguna andu abacie no na njega naguo turoigaga ona andu mukihuraga hiate Joe Biden arokire ungura no igwe riu nia na ni Joe professor nayo twira abe arogamie ruthingo ruria rurakagwo uraguna mo Kenyatta ona itondo andu no maugiririe muno hi na ndoigana uhoro wigie census order na kugiria ithiramu gucera America wanyita ucoke uthiungu urore maundu megemainie na maroni kuri arutwo hi ni arutwo igana mathomagira US uroto uhoro wigie covid response ureitoi kana ni angeroigire vaccines ici Trump aragitigire cia githondekwo ri tafurita wa Kenya ri hihi gukugiate na ndogo gutuma ati vaccine hi ni guka ciina thogora hihi withi gucia macio maundu maria hi andu aitu magera kungwira ogura maundu maya mothe njenga maingire maundu mekwo makihutia muno mu America na ni Joey Joki hedagi kemwe na kemwe tondu ni ndenda tuke ni Joey mutaramu wa maundu megie siasa na maundu megie international relations no turiorania ciuria ndikiru especially haha gukinya bilateral talks between Kenya na America ni maundu mariko tungithie namo gukuria bururi uyu ona tweherete East Africa tuge ni gaka riu ni kamwene tuikirie tucoke kaida atari kunene